Samidoh nĩarĩrĩte Maithori kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria na akorwo akiumbũra atĩ he is in shock. Nĩagegetio mũno nĩ arũmĩrĩri ake na mafans ake guothe bũrũri-inĩ, na magĩkorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũnyitĩrĩra Samidoh na kũmonia support na wendo as he took to his social media pages na kumbũra nĩkĩ gĩakorwo gĩkĩmũgegia na kũmũtiga akĩrĩra Maithori. Samidoh akiuga atĩ he has been left speechless and overwhelmed nĩ mafans ake ũrĩa makorwo makĩmwĩka mwena wa YouTube. Yesterday Samidoh released his new song Mena Prince Inda, na in less than 24 hours nĩakorwo akĩona gĩko kĩa magegania kuma kũrĩ mafans ake, because the song was released yesterday at 4 p.m. na in less than 4 hours the song is already at over 200,000 views and trending at number 4 in just a day. Samidoh akauga ma ũũ nĩ wendo wa mwanya mũno. He is overwhelmed. Areciragia atĩ nĩmamuonetie wendo, but this time nĩmakorwo magĩsurpass wendo ũrĩa manakorwo makĩmuonia. They have taken him to even greater heights. Ona ndarakorwo akĩachieve 200,000 views on a song in just a day on YouTube. Na akauga ma this is the most humbling experience for him. Na akahotwo nĩ Maithori magĩkeno mũno. Na he has taken to his socials across all social media platforms na gũkorwo agĩsend out so much love to all his fans, to all his viewers arĩa othe mamũkinyanĩirie this huge achievement na gũkinyanĩria rwĩmbo rwake at number 4 trending at number 4 on YouTube, na akamera nĩ thengio cia mwanya mũno, akiuga wow, you my fans will never cease to amaze me. The love you show overwhelms me each time. You have made me reach great heights. Thank you for the swift love for the new song Bado Nakupenda, released last evening on YouTube. You have caught me by surprise. Over 200k views and number 4 trending in a day is so humbling. Na agĩkorwo agĩshare kaimoji gaka ga thank you, akiuga glory to God. Samidoh akĩmera nĩ mamũhota mũno na wendo ũyũ wao, akĩmera this is so amazing and so humbling. Na ndarĩ agĩkorwo akĩigua ũũ araigua at this moment. He feels over the moon. Nĩ mamũtiga aihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno, na akamera thank you. Na no mathiĩtie ona mbere kũmonia wendo even in the comment section, nĩ gũkorwo akĩmatuga na rwĩmbo rũthaka, na nĩkĩo onao makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũmonia support na kũrũkinyithia over 200k views on YouTube, na agakiuga nĩ thank you so much to them. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.